Athuri mathiaga ũtukũ rĩu gũtiarĩ ũhoro wa ngari arabu ũtukũ rĩ andũ nĩ mahotaga gũthiĩ mũno matiraheane riũa matirathithina na nĩ waririkana ona icimba kaingĩ irendaga gũcimbwo ũtukũ mũgĩcimba mũgũnda tondũ mũtiraheane riũa gũtirĩ na ũrugarĩ ũcio kuona mũgũthiĩ no hanini mũgũcimba wega mũno. Athuri rĩu hĩndĩ ĩyo magĩthiĩ thabarĩ handũ rĩ mathiaga kũrĩa mathiaga kwarĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo mathiaga kũrora ciana ciao na magatahe kũrĩa mathamĩire magĩthiĩ ũtukũ matuĩkanĩtie gũtuĩkania kũrĩ anake moraga tondũ nĩmũkũmakio nĩ gũthitũrwo nĩ kamaki arũme. Kamaki arũme nĩ kwĩrũ karĩa gathitũkaga na ũmenye nĩ kũrĩ kamaki arũme kau nĩ kanyoni na nĩ kũrĩ karuithi arũme. Karuithi arũme nĩ karĩkũ? Na gĩthũngũ getagwo lobster. Na nĩ kũrĩ kamaki arũme. Kamaki arũme nĩ nyoni gathitũraga andũ othe makora. Karuithi arũme nĩ mũthemba wa thamaki. Nĩ mũthemba wa thamaki na nĩko getagwo lobster. Rĩu ona ta njĩra atĩrĩrĩ nĩguo getwo ũguo rĩ ona tondũ tũraria ũhoro wa kĩrĩa rĩ tũtwambe tũndire nako. Karuithi arũme nĩ kĩ? Nĩho ndĩrenda gũtarĩria. Ara mũthikĩrĩria. Hene. Wĩ ciana irathikĩrĩria redio.